Wabici-inĩ cia kĩama kĩa DCP mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩkuo arĩa maranyotera iturwa cia rũgamĩrĩri a wadi macemanĩtie rĩtana rĩkuha mbeũ njĩthĩ aruna ao kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Nĩ kwĩra mbeũ njĩthĩ atĩ meyumĩrie moe ibandĩ na meyandĩkithie ta aikia a kura nigetha tukaingata thirikari ĩno. Kuma tarĩki 30 thirikari nĩ ĩtangathĩte kũrĩ woyania wa kura itũĩ-inĩ kana ũrĩa wodi-inĩ citũ, koguo andũ magetĩkĩra kwĩyumĩria. Nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ gũkoretwo na challenge ya gũthiĩ kũrĩa sub county, no rĩu nĩ irarehwo hakuhĩ na ithuĩ andũ magetĩkĩra gũthiĩ kuoya kura nigetha tukahota kweheria thirikari ĩno. Mũndũ mũnini ũrĩa wothe ũtoete kura yake nĩ tũkũmũria athiĩ kituo kĩa IEBC eyandĩkithie ta mũikia wa kura nigetha tuhote kugarura bũrũri ũyũ. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC ĩkoretwo ĩkĩandĩkithia namba nini makĩria ya mbeũ njĩthĩ arĩa mareyumĩria kwĩyandĩkithia. Wale ambao wajaenda kuchukua vitambulisho vyao pale katika kwa yule msajili wa vitambulisho waende wazichukue kwa sababu ziko mingi sana pale. Arĩa matarĩ ibandĩ tondu nĩ njũĩ ibandĩ cianyu na nyingĩ nĩ ciũrĩire rĩrĩa mwarĩ bara, koguo nginya ibandĩ mũtirĩ. Ndamũthaitha mumĩre nigetha nĩ inyuĩ tũrorete igũrũ ta aciari, mumĩre muthi muoye ibandĩ. Rĩrĩa twathire mũrũrũngano atĩ nigetha tuingate thirikari ĩno tondu nĩ yatũragaga, tondu nĩ yatũhũraga rithathi cia magũrũ, twarĩ na kĩo mũno, no nginya kĩo kĩu kĩoneke rita rĩrĩ tũgĩthiĩ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Thengia na mbeũ njĩthĩ mũingĩ matũra-inĩ nĩ ũthingatĩtwo gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria wabici-inĩ na iceceni-inĩ cia wĩyandĩkithia wa kura gũthũrima kana hihi marĩtwa mao marĩ mabuku-inĩ ma kamĩtĩ ya IEBC. Ona angĩkorwo nĩ woete gĩbandĩ na wĩna kĩo ũthiĩ wĩke kĩndũ gĩtagwo verification, tondũ he njĩra ĩmwe Kasongo aratũmĩra agathiĩ akoya ibandĩ cianyu nĩguo hĩndĩ ĩrĩa ũgathiĩ gũcagũrana, ũgakora station yaku nĩ njenjie. Ũngĩgathiĩ mũcemanio wa mũteti ũkore handũ ũretio gĩbandĩ na nĩ ũroywo irore, ndũgetĩkĩre nĩ tondũ nĩ strategy ya thirikari ya gũkagiria we wĩikie kura kana kura yaku gũgatarwo gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Korwo ndwĩyandĩkithĩtie ta mũikia wa kura, umenye you are failing us, umĩre unyitanĩre na andũ arĩa angĩ a rika rĩaku wĩyandĩkithie ta mũikia wa kura as a responsible citizen. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.